Nĩ mũciĩ mũnene wa Vatican kũrĩa mũtongoria wa kanitha wa Gathoreki Pope Francis atongoririe arũmĩrĩri a ndini ya Gathoreki thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa kiumia kĩa ngĩndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩririkanwo thabarĩ ya mũico ya Jesu Kristo mũciĩ-inĩ mũnene wa Jerusalem mbere ya anyitĩtwo mũthenya wa kana na kwambwo mũtharaba-inĩ mũthenya wa gatano ũrĩa ũĩkaine ta Good Friday. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Baba Mũtheru nĩ oririe mbeũ njĩthĩ kwĩyũkĩrĩria na kũrũĩrĩra ihoto ciao amu nĩo rũciũ rwa thĩ ng'ima na mangĩaga kũrũĩrĩra ihoto ici matingĩhota gũthiĩ na mbere. Accogli nel tuo regno i nostri fratelli defunti. Arekereirie ndũmĩrĩri ĩno arĩ ũmũthĩ wa gũkũngũĩra mbeũ njĩthĩ karenda-inĩ ya kanitha wa Gathoreki na ningĩ thutha wa tharĩkĩra ya thukuru wa Florida High kũrĩa mbeũ njĩthĩ marũrũnganire makĩenda kũgathĩkwo kwa mawatho marũmu ma mĩcinga bũrũri-inĩ wa Amerika. Gũkũ bũrũri-inĩ Akenya nĩ monganire makanitha-inĩ matiganĩte gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ o mũndũ agĩtaũra mũthenya ũyũ na njĩra yake. Palm Sunday is a commemoration of a day that Christ entered officially Jerusalem, and as he began this journey, and it was a journey that gave us salvation, because Jesus Christ died on the cross, and after 3 days he rose from the dead. As Christians, we learn that we should be with Jesus throughout the time, not always on Sunday, but even the other days of the week. Nĩrĩo tũmenyaga mwathani witũ Jesu Kristo eharĩirie na oĩ kũna ma ũguo ndauge mũndũ manarĩ Ngai ma oĩ atĩ nĩ hĩndĩ kahinda ka ithaa rĩa awa wendi wa awa ũhingio nĩ niĩ wa gũthiĩ kũhonokia andũ. Nayo ndũmĩrĩri nene arĩ gũikarania na ũrũmwe thayũ na kuohanĩra rĩrĩa mũndũ ahĩtĩria ũrĩa ũngĩ makĩria rĩrĩ bũrũri ũrahoreria ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya nacio ndũrĩrĩ itiganĩte igakorwo igĩũkanĩra na mĩthingi ya ngwatanĩro iria inyitaga mbaru. All leaders, I urge them to think of these important festivities that we are going to have starting on Friday, Saturday and Sunday. And my message for them, let them keep this country fast. Maũndũ mekũhanaga oro ũguo kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Mark mwena wa Wangigĩ nao etĩkia a kanitha wa ACK ndũnyũ magĩthiũrũrũka thoko ya Wangigĩ ndũmĩrĩri arĩ oro ĩyo ya gũikarania tarĩ na ariũ a nyina ũmwe. Kaunti-inĩ ya Samburu makiri ma arĩithia arĩ nĩ hamwe na ciana manyitire magũrũ na gũthiũrũrũka taũni ya Maralal makĩhunjia ndũmĩrĩri oro ĩyo gũkũ makĩũria atongoria na mũingĩ gũthingata mũhiano wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩa maretĩkĩrire kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.